6 no pesa iria KRA maugite mangihota kurogota ni 1.8 trillion. The excise duty of a packet of 20 cigarettes will increase by 8 shillings. Criminals cannot be harbored in parliament. Hao ndio watu wenye tulichagua kusema ukweli. Moto tutasubiri mpaka Monday kusema ukweli. Oma weigirire tu nosha. Muingi no thiete na mbere kuruta moni ciĩgiĩ budget irathomirwo muthenya wa ira. Atwarithia bodaboda na tuktuk kwaria ciĩgiĩ insurance njerũ. Na wagagu thutha wa mutumia kuoha nda ya mahatha 20. Hatiri undu ta nganja janene ya Rwaka Kiambu ni Rwaka Kiambu. Janene ya Wangige Kiambu ni Wangige Kiambu. Noyo nene ya Mohoro radio ni ciothe ni Kameme kayuka muigia. Na cithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU.TP.800. Njĩtagwo Moses Kanyira. Mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani megiĩ bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira nĩ Minister wa Kĩgĩna Henry Rotich. Makĩaria na methaitũ ya mohoro aingĩ ao maugĩte kuongerera magoti ihinda rĩrĩa bunge merĩga kwĩyongerera njoherera cia marĩhi ma nyũmba gũtigũteithia ũndũ mũnene. Ona kũrĩ ũguo angĩ nĩ manyitĩte mbaru kuongererwo kwa igoti iria njohi cia waini na whisky oro ũndũ ũmwe na thigara. Kuongeza taxes on alcohol and cigarettes, of which I feel you're in the wrong place wanaenda, because kama wangekuwa wanataka raise pesa to finance the budget, wangeongezea housing allowance, wange backdate. Pombe na sigara ipande. Lakini unga cha zote chini. Mimi jakababa, lazima nikule sembe kila siku. Asukise unga sukari mchele. Unajua kuna mtofu wa nidhamu. Kitu ya kwanza baba wafuate sheria na wawe na insurance kwa sababu huwa wanaumiza watu sana huwa wanatoroka. Nike tuliodotoinio ni ati angĩ nao marauga mangĩrendire mũno kũigua indo iria mahũthagĩra o mũthenya ikĩgwetwo imwe kwa imwe rĩrĩa angĩ mekĩrĩire nganja tabarĩra cia waki wa nyũmba. Budget hainisaidi. Hata ikisomwa tuseme price iko juu zirudishwe, zicha tu stick tu hapo. So unajua mimi nioka, mimi nimezoea maisha yangu nikimbizane na kanjo nipate kidogo ni hivyo. Kwanza corruption ikishafikia wananchi wa kawaida watapata zile nyumba, wakubwa ndio kwanza watapata. Kwa hivyo sisi wananchi wa kawaida hatuwezi kupata hizo nyumba. Wache kutax sana pombe na sigara, kuna avenues zingine wanaweza make nazo. Kama salary zao mbona wasijitax hao wenyewe. Atongoria kaunti ya Nakuru ni meranĩire kũnyitanĩra na kwambĩrĩria ikanda na mawĩra mangĩ muoroto-inĩ wa kuongerera mĩeke ya mawĩra na kũgirĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũingĩria ikundi cia wĩkinaĩ. Mũmbunge wa Nakuru ya irathĩro David Gĩkaria augĩte harĩ bata mbunge othe oro hamwe na MCA kuma kaunti ya Nakuru kũnyitana harĩ gũthara mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na arĩa makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Mwena-inĩ wake gavana wa Nakuru Kinyanjui nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya Gĩkaria na oho akoria honge cia ũgitĩri gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na ikundi cia wĩkinaĩ, makiuga yuthi kana mbeũ njĩthĩ mangĩaga gũkororwo maya gũkorwo nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyarirĩka. Nĩ maugĩte njamba njĩthĩ ingĩonio wĩra wa kũruta itikoragwo na maũndũ mangĩtũma mĩtũrĩre yao ĩkũhobane na nĩ meharĩrĩirie gũthikĩrĩria na gũteithio. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano na makaya ma mũingĩ nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ mĩitũ wodi-inĩ ya Olmolan na Gĩthĩga, arĩa maabitha ũgitĩri nĩ matabanĩtie gĩikaro gĩa gũcirĩra ũrĩa thĩna ũcio gũkinya mũthia kaimana. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratabanirio itũũra-inĩ rĩa Mathito, mũnini wa kamishona wa Nyahururu Patrick Muli augĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthagathaga maabitha birithi arĩa magũkorwo magĩtũmwo mwena ũcio nĩguo kũng'ethanĩra na mĩitũ ĩyo na gũcokia thayũ wa mũingĩ kaimana. Tulikuwa tunakuja kuona vile tunasaboresha usalama area hii ya Kamwenje. Nasema ya kwamba kulikuwa na malalamishi wizi ambao umetokea kwa muda area hii, na ndiposa kama security team tulikuwa tumekuja tuweze kuwafikia na wananchi na tuongee na viongozi tuone ni jinsi gani tutatumia kuleta usalama. Hata hivyo tumekuwa na kikao na wakaaji na viongozi wa pande hii na tukafikia na mambo ambao tunaona tukiyazingatia tutaweza kufaulu kwa kuleta usalama, sana hii wizi ya mifugo.